Ndudu ya maminista igitongorio ni President William Ruto igithuguda watho wa gwikirira mihiga maabitha a muingi kurutithania wira na thirikari na njira ya kwamukira kandarathi cia muingi. Yari na itanya ria kwetana na ungumania na gutigirira maabitha a muingi mari thirikari ni gutungatira muingi indi ti gwitongia. Mendekithia ma watho uyu matumirwo kuri bunge ya bururi mweri-ini wa iri mwaka muhituku, kuria watho uyu watemanirio ni mutongoria wa aige ugicirirwo na kuhetukio mbere ya gutwarwo bunge-ini ya Senate Dithemba ya mwaka muhituku, kuona ni urahutania na thirikari cia matura. Bunge ya kibururi atavaniria mogaruruku indi ta maria matavanirio ni bunge ya Senate maria matumite watho uyu wagemeri ungihetukio uria uri, kuona ni mucambicure na ndungikinyaniria matanya maria ndudu ya maminista yari namo ugitungwo. Order number 10, Committee of the Whole, the Conflict of Interest Bill, National Assembly Bills number 12 of 2023. Mogaruruku watho-ini uyu matongoririo ni Senator wa Narok Ledama Ole Kina na Senator wa Bomet Hilary Sigei, uria niwe muikariri giti wa kamiti ya watho na kihoto bunge-ini. Honorable Speaker, I beg to report that the Committee of the Whole has considered the Conflict of Interest Bill, National Assembly Bills number 12 of 2023 and seeks leave to sit again tomorrow. Senator Sigei mari na Senator Ole Kina mendekithirie gicunjĩ gĩa 19 kia watho uyu gicenjio kiria giathanĩte abithaa wa thirikari ndagakorwo na itemi o riothe kandarathi-inĩ iheanĩtwo nĩ thirikari, gukinyaniria uguri wa indo, uheani wa motungata kana gukinyaniria wa mibango ya uthii wa na mbere. That clause 19 of the bill be amended by inserting the following subclause immediately after clause 2. 2A. Despite subsection 2, a public officer may be a party to a contract for the disposal of goods in relation to a computer, a telephone, or any other device capable of storing personal information. O Senator Ledama Ole Kina athire na mbere kwendekithia gicunjĩ kia 23 giteanirio kiria giathanĩte abithaa wa thirikari ndagĩrĩirwo kuruta wira ungi uramurehera mushahara kana urahutania na wira uria andikĩirwo ni thirikari. Abunge ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja manyitanĩire gucenjia makiria ma icunjĩ 30 watho-ini uyu na kutiga utari na icoka o ciothe cia kung'ethanĩra na ungumania. Honorable Speaker, I beg to report that the Committee of the Whole has considered the Conflict of Interest Bill, National Assembly Bills number 12 of 2023 and its approval thereof with amendments. I propose the question that the Conflict of Interest Bill, National Assembly Bills number 12 for 2023 be now read at that time. Muthiaine maseneta othe 25 aria mari bunge-ini ya Senate magikia kura ya kuhetukia watho uyu na mendekithia maria maramaguna ta maabitha a muingi. This is the results of the division. Ayes 25, nays 0, abstention 0. The ayes have it. Hamwe na icunjĩ ingĩ iria ciacenjirio na guteanirio ni bunge ya Senate ni gicunjĩ gĩa 5 kiria giathanĩte watho uyu urirutithagio wira ni commission ya kuhitana na ungumania EACC, hamwe na gicunjĩ gĩa 6 kiria giathanĩte wira wa EACC ni hamwe na gukinyaniria watho uyu kwarĩra mitaratara ya wagarari wa watho, kwamũkĩra na guthuthuria mateta, hamwe na kuheana mwerekera rĩrĩa watho uyu wagararwo. Hamwe na uguo, Senator Ole Kina atongoririe maseneta guteaniria gicunjĩ kia 31 kiria kiugite abithaa wothe wa thirikari ni areheanaga kuri commission ya EACC riboti cia utonga wake, cia mwendwa wake na ciana ciao iria iri thũ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Riboti ici irithuthuragio mahinda kwa mahinda. And for us to work on anti-corruption, I want to encourage Parliament to expedite the Conflict of Interest Bill that will support our anti-corruption measures, especially in relation to public officers. And I am hopeful that these are some of the conversations that we will be engaged in going forward. Riu maitho mothe mari kuri bunge ya kibururi kuona kana ni kuhetukia watho ucio na mogaruku maria matavanirio ni bunge ya Senate utanekirwo kirore ni President. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.